Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ, na thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2024 tũrathoma ibuku rĩa Thaburi, na rĩu twĩ lesson ya gatatũ, na lesson ĩno ya gatatũ ĩroiga Mwathani nĩwe ũthamakaga. Nĩ wega mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ, Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Tũcokie ngatho nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria. Mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokeria nĩ gũtũkinyĩria kahinda gaka rĩngĩ tũgĩikara thĩ tũigue kiugo gĩaku. Twahoya Roho waku Mũtheru atũtongorie thĩinĩ wa kũigua na gwĩciria na gwĩka. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya twĩtĩkĩtie. Amen. Lesson ya gatatũ, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ tarĩki 13 mweri wa Januari mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno yothe gĩa kiumia gĩkĩ gĩkuga Mwathani nĩwe ũthamakaga. Mwathani nĩwe ũthamakaga. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thaburi 8 yothe, Thaburi 100 yothe, Thaburi 97 onayo yothe, na Thaburi 75 onayo yothe, Thaburi 105 mweri wa 7 nginya wa 10, Agalatia 3 mweri wa 26 nginya wa 29, na Thaburi 29 mweri wa 10. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Thaburi 93 mweri wa mbere. Na gĩkuga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩwe mũthamaki, ehumbĩte ũnene na hinya, thĩ handĩtwo ĩkarũmaki, ndĩngĩenyenyeka ona atĩa. Thaburi nĩ yonanagia na kinyi wĩtĩkio ũrĩa wa mũthingi wa ũnene wa gũthamaka kwa Ngai. Mwathani nĩwe wombire na nĩwe ũtũragia indo iria ciothe ombire. Nĩwe mũthamaki mũnene wa thĩ yothe, na athanaga thĩ yothe na kĩhoto na ũthingu. Mawatho na maathani make nĩ mega na nĩ maheaga arĩa mamũrũmagĩrĩra ũtũũro. Mwathani nĩ mũciirithania ũtigagĩrĩra atĩ thĩ nĩ ikaraga ĩrĩ bange wega, na ekaga ũguo na njĩra ya gũtua arĩa athingu na kũherithia arĩa aaganu. No nĩ ihinda rĩake rĩakinya, ti ritũ. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Isiraeli gĩkoragwo na itemi rĩa mwanya harĩ ũgitĩri thĩ, tondũ nĩ kĩanĩrĩire gũũka kwa ũhonokio wa Mwathani. Mwathani atuire Isiraeli igai rĩake rĩa goro mũnene, agĩkĩmatua andũ ake gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe. Mwathani nĩ mwĩhokeku harĩ kĩrĩkanĩro gĩake, na nĩ athiaga na mbere kũrũmbũiya rũũru rwake, ona akorwo rĩmwe na rĩmwe nĩ gũkoragwo na ũremi ũtarĩ mũhithĩrĩre. Nĩ ũndũ ũcio wathani wa Mwathani nĩ ũtũmaga thĩ ĩikare ĩhandĩte wega na ĩrĩ na ũgitĩri. Andĩki a Thaburi mendaga mũthomi ataũkĩrwo nĩ ma ĩyo ya mũthingi. Arĩa maandĩkire Thaburi nĩ merutanĩirie gũtũũra na gũtungatĩra Ngai na kĩyo kĩnene, meciria mao matekwehera muoroto-inĩ ũcio marĩ naguo wa ũthathaiya. Lesson ya gatatũ, mũthenya wa kiumia nĩguo Jumapili, na nĩ Januari tarĩki 14 mwaka wa 2024. Lesson ya mũthenya ũyũ ĩkuga Mwathani nĩ atũmbĩte. Mwathani nĩ atũmbĩte. Thoma Thaburi ya 8 yothe na Thaburi ya 100 onayo yothe. Cokia ciũria ici: Ngai na andũ monanĩtio mahana atĩa Thaburi-inĩ ici? Thaburi ici cionanagia Ngai ahana atĩa? Thaburi ĩno ya 8 ĩkuga atĩrĩ: Mwathani o we Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe, riri waku-rĩ ũkinyĩte igũrũ matu-inĩ. Ona twana ona tũkenge nĩ tũkumagia na tũnua twatuo. Wee-rĩ, hatirĩ thũ ona ĩmwe yaku ĩngĩgũthengerera ona atĩa. Thũ ciaku ona arĩa magũkagĩrĩra atĩ nĩguo merĩhĩrie harĩ we
nĩ ũmakiragia ki. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngũtira maitho makwa ngavara igũrũ rĩrĩa we wombire, ngona mweri na njata icio wĩkĩrĩte kuo, ndĩyũragia atĩrĩ, kaĩ mũndũ karĩwe kĩ, nĩguo ũikarage ũkĩmwĩciragia? Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ akĩrĩ kĩ, tondũ ũmũrũmbũyagia? Nĩ amu we ũmũmbĩte ũguo atĩ no hanini atigarĩtie ahanane o tawe mwene, ona ũkamũhumba thũmbĩ ya riri na gĩtĩo mũtwe wake. Nĩ ũmũthurĩte ũkamũhe wathani igũrũ rĩa indo ciothe iria we ũmbĩte, ũgakĩiga indo ciothe o nyarĩrĩ-inĩ ciake, ng'ondu ciothe ona ng'ombe, nyamũ ciothe cia gĩthaka, nyoni cia rĩera-inĩ, thamaki cia iria-inĩ, ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgeragĩra kũu iria-inĩ thĩiniĩ. Mwathani, o we Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe? Thaburi ya 100 nayo ĩkuga atĩrĩrĩ, inĩrai Mwathani inyuĩ andũ othe a thĩ, thathaiyai Mwathani mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete. Menyai atĩ Mwathani nĩ Ngai, nĩwe watũmbire na tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria arĩithagia. Tonyerai hingo cia hekarũ yake mũrĩ na ngatho, thiĩi njĩra-inĩ ciayo mũkĩgocaga, mũcokeriei ngatho na mũmũgoce. Nĩgũkorwo Mwathani nĩ mwega, wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na wĩhokeku wake ũgũtũra nginya tene na tene. Ũũmbi nĩ ũnyitaga itemi rĩnene thaburi-inĩ kuonania ũnene wa Ngai. Igũrũ rĩothe nĩ wĩra wa moko make, nĩrĩmenyithanagia ũnene na hinya wake. Tũthome Thaburi 19 mũhari wa mbere nginya wa 4 na Thaburi 97 mũhari wa 6. Thaburi 19 mũhari wa mbere nginya wa 4 ekuga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩonanagia riri wa Ngai, namo matu mairũ mamemerekagia ũrĩa ekĩte. Mũthenya ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro wa riri ũcio, naguo ũtukũ ũkamenyithagia ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa riri ũcio. Gũtirĩ ciugo kana mĩario ĩhũthagĩra mĩgambo yacio ndĩiguo. No ona kũrĩ o ũguo-rĩ, ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. No kaiguĩka kũrĩa guothe andũ maikaraga gũkũ thĩ. Kũu igũrũ nĩkuo Ngai ahete riũa ũtũũro. Nayo Thaburi 97 mũhari wa 6 hekuga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩanagĩrĩra ũthingu wake, nao andũ othe makona riri wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai nĩrĩtũgĩrĩte thĩ yothe. Nĩtũthome Thaburi 8 mũhari wa mbere na wa 9. Thaburi 8 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, we Jehova, o we Mwathani witũ, kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ inene gũkũ thĩ yothe-ĩ. Mũhari wa 9, we Jehova, o we Mwathani witũ, kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ inene gũkũ thĩ yothe-ĩ. Ngai nĩombĩte indo ciothe, ndarĩ kĩambĩrĩria. Tũthome Thaburi 93 mũhari wa 2. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, Mwathani, gĩtũire gĩ kĩrũmu kuuma o tene. Wee-rĩ, warĩ okuo kuuma tene na tene, na Ngai ndarĩ mũico. Nĩtũthome Thaburi 102 mweri wa 25 nginya wa 27 hekuga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria-inĩ nĩ warire mĩthingi ya thĩ, ona rĩo igũrũ nĩ wĩra wa moko maku. Icio nĩ gũthira igathira, no we nĩ gũtũũra ũgatũũra. Igakũra o ta nguo ithire, ũgacigarũrĩra ta nguo icoke iteo. Ngai nĩ wa tene na tene, na nĩ mũnene gũkĩra ngai ciothe cia mabũrũri, iria nĩ wĩra wa moko ma andũ. Tũthome Thaburi 115 mũhari wa 4 hekuga atĩrĩrĩ, no mĩhianano yao nĩ betha na thahabu, wĩra ũthondeketwo na moko ma andũ, ti kĩndũ kĩngĩ. Mĩhianano ĩno nĩ ĩrĩ moko na gũtirĩ ũndũ ĩngĩka. Tũthome Thaburi 115 mũhari wa 7 hekuga, nĩ ĩrĩ moko no ndĩngĩhambata kĩndũ, nĩ ĩrĩ magũrũ no ndĩngĩtwara, ona nĩ ĩrĩ mĩmero no ndĩngĩnyuria.
no Mwathani guoko-inĩ gwake harĩ nginya kũrĩa kũriku mũno thĩ ĩno, na moko make nĩmo mombire thĩ nyũmũ. Ũguo nĩ Thaburi 95 mwari wa 4 nginya wa 5. Thaburi 95 mwari wa 4 na wa 5 hekuga atĩrĩrĩ: nĩwe wathaga thĩ yothe kuma kũrĩa kũriku mũno o nginya tũcũmbĩrĩ twa irĩma. Nĩwe wathaga iria na nĩwe warĩũmbire, o ũndũ ũmwe na thĩ nyũmũ, ĩrĩa we mwene ombire na moko make. Thaburi cigana ũna nĩ cionanagia hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ manene ma thĩ marĩa monekaga tarĩ ma ũngai. Kwa mũhiano, no ũrore Thaburi 29 ĩyothe, Thaburi 93 nayo ĩyothe, na Thaburi 104 ĩyothe. Thaburi ici nĩ ciĩkagĩra mũkonde atĩ Ngai nĩwe ũthamakaga thĩ yothe, na hinya na gĩtĩo gĩake nĩcio nene kũndũ guothe. Thaburi ya 101 mũhari wa 3 nĩ ĩreganaga na mũthemba ũmwe wa ũhoi mĩhianano, kwĩyegemania na ũhoti witũ ithuĩ ene, na ĩgatĩtĩrithia atĩ nĩ Ngai watũmbire na ti ithuĩ ene tweyũmbire. Nĩtũthome Thaburi ĩyo 101 mwari wa 3. Menyai atĩ Mwathani nĩ Ngai, nĩwe watũmbire na tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria arĩithagia. Ningĩ ũũmbi nĩ wonanagia ũira wa wendo wa Ngai. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo kĩhetwo muoyo wakĩo nĩ Ngai, o ũrĩa ũtũragia muoyo. Nĩtũthome Thaburi 95 mwari wa 7 na Thaburi 147 mwari wa 4 nginya wa 9. Thaburi 95 mwari wa 7 hekuga atĩrĩrĩ: nĩgũkorwo we nĩwe Ngai witũ, nĩ ithuĩ andũ arĩa aramataga, ng'ondu iria we mwene arĩithagia. Thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ. Thaburi 147 mwari wa 4 nginya wa 9 hekuga atĩrĩrĩ: nĩwe watuire mũigana wa njata, na akĩhe njata o njata rĩtwa rĩayo. Mwathani witũ nĩ mũnene na nĩ arĩ hinya, ũũgĩ wake ndũngĩthimĩka. Andũ arĩa enyihia Mwathani nĩ amatũgagĩria, no arĩa aaganu nĩ amarangagĩrĩria thĩ. Inĩrai Mwathani nyĩmbo cia kũmũgooca, inĩrai Ngai witũ mũkĩhũraga ngita. Nĩwe ũhumbagĩra igũrũ na matu, nĩwe uragĩria thĩ mbura, na ũtũmaga nyeki ĩkũre irĩma-inĩ. Nĩwe ũheaga nyamũ cia gĩthaka irio ciacio, o ũndũ ũmwe na tũcui twa mahuru rĩrĩa twakaya. Menya wega atĩ Ngai ndaheire andũ o muoyo tu, nĩ atuire andũ a Isiraeli a tene. Kũringana na Thaburi 101 mũhari wa 3, nĩ amatuire andũ ake na ng'ondu cia rũũru rwake. Tũthome Thaburi ĩyo 101 mũhari wa 3. Ĩkuga, menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake, ng'ondu cia ũrĩithio wake. Ũhoro wa andũ ake na ng'ondu ciake nĩ ũguũragia wĩrirĩria wa Ngai gũkorwo na ndũgũ ya hakuhĩ mũno na andũ ake. No mũũmbi tu ũrĩ hinya wa kũrathima na gũtũma andũ ake mathereme, na kwoguo nowe wiki wagĩrĩirwo nĩ kũheo ũgooci na mwĩhoko wao. Thaburi nyingĩ nĩ ciĩraga indo iria ciothe irĩ mĩhũmũ thĩ yothe, iria ciothe na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wacio cianĩrĩre na gĩkeno mbere ya Ngai. Ũnene wa Ngai nĩ wonekaga ũũmbi-inĩ wothe, nginyagia ũrĩa ũthirĩrĩkĩire na Thaburi nĩ cituonagĩrĩria atĩ no Ngai tu wagĩrĩirwo nĩ gũkumio. Thaburi 8 mũhari wa 4 hekuga atĩrĩrĩ: kaĩ mũndũ akĩrĩ we kĩ nĩguo ũikarage ũkĩmwĩciragia? Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ akĩrĩ kĩ tondũ ũmũrũmbũyagia? Icokio rĩaku kũrĩ Ngai nĩ rĩrĩkũ arĩ ta mũũmbi waku? Thaburi 147 mũhari wa 4 hekuga atĩrĩrĩ: nĩwe watuire mũigana wa njata, na akĩhe njata o njata rĩtwa rĩayo.
angĩkorwo Ngai etaga njata na marĩtwa rĩu-rĩ, we ũreciria akũrũmbũyagia mũno makĩria atĩa? Lesson ya gatatũ, Jumatatũ, Januari tarĩki 15 mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ nĩ Mwathani nĩwe ũthamakaga. Mwathani nĩwe ũthamakaga. Ũndũ ũrĩa ũnyitithanĩtio ona ũtangĩtigithũkanio na Ngai ta mũũmbi nĩ Ngai gũkorwo nĩwe mũnene ta mũthamaki. Uge ũyũ wa atĩ Mwathani nĩwe ũthamakaga nĩ wandĩkĩtwo Thaburi 93 mũhari wa mbere, Thaburi 96 mũhari wa 10, Thaburi 97 mũhari wa mbere na Thaburi 99 mũhari wa mbere. No gũcokerwo kwaguo nĩ kũiguĩkĩte ibuku-inĩ rĩothe rĩa Thaburi. Thaburi 93 mũhari wa mbere ĩkuga Mwathani nĩwe mũthamaki, ehumbĩte ũnene na hinya, thĩ ĩhandĩtwo ĩkarũmaki, ndĩngĩenyenyeka ona atĩa. Thaburi 96 mũhari wa 10 ĩkuga ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki, thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, nĩagatuĩra andũ na kĩhooto. Thaburi ya 97 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki, thĩ ta nĩ kene, icigĩrĩra cia iria-inĩ ta nĩ icanjamũke. Thaburi 99 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki, andũ nĩ kũinaina marainaina, aikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, irĩ ta gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, nayo thĩ no gũthingitha ĩrathingitha. Mwathani nĩahumbĩtwo gĩtĩĩo, ũnene na hinya. Tũrĩa twathoma Thaburi 93 mũhari wa mbere na nĩtuongerere Thaburi 104 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, goca Jehova we ngoro yakwa, we Jehova Ngai wakwa, we ũrĩ mũnene mũno, wĩhumbĩte riri na ũkaru, nĩathiũrũrũkĩirio nĩ matu na nduma. Thaburi 97 mũhari wa kerĩ, no ehumbĩrĩte no theri tarĩ nguo. Thaburi 104 mũhari wa kerĩ. Thaburi 97 mũhari wa kerĩ ĩkuga atĩrĩrĩ, athiũrũrũkĩirio nĩ matu na nduma ndumanu, ũthingu na kĩhooto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Nayo Thaburi 104 mũhari wa kerĩ ĩkuga atĩrĩrĩ, ehumbĩte ũtheri ta nguo, we atambũrũkagia igũrũ tarĩ hema. Mĩhiano ĩno yambararagia ũnene na ũthaka wa mũthamaki na mathurĩtwo na ũbacĩrĩru kuonania ũnene wa Ngai wa mwanya ũrĩa ũkĩrĩte ũtaũku wa mũndũ. Thoma Thaburi 97 yothe. Nĩkĩĩ kĩonanagia ũthamaki wa Ngai? Thaburi 97 ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ arathamaka, thĩ nĩ gĩkene, mabũrũri marĩa marĩ ndwere-inĩ cia iria nĩ macanjamũke, athiũrũrũkĩirio nĩ matu na nduma ndumanu, ũthingu na kĩhooto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Mwaki ũmũthiaga mbere, ũgĩcinaga thũ ciake na mĩena yothe, heni ciake imũrĩkaga thĩ yothe, thĩ ĩcionaga ĩkainaina. Irĩma itwekaga o ta mũhũra mbere ya Jehova, igatweka irĩ mbere ya Mwathani wa thĩ yothe. Mũhari wa gatandatũ, igũrũ rĩanagĩrĩra ũthingu wake, nao andũ othe makona riri wake. Andũ arĩa mahoyaga mĩhianano mĩicũhie nĩ maconorithagio, acio merahaga na mĩhianano. Inyuĩ ngai ici, mũinamĩrĩrei mũmũhoe. Zayuni ĩiguaga ũguo ĩgakena, namo matũũra ma Juda magacanjamũka, tondũ wa matuĩro maku ma ciira, we Jehova. Nĩgũkorwo we Jehova nĩwe ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno wa thĩ yothe. We nĩ ũtũgĩrĩtio mũno igũrũ rĩa ngai ciothe. Arĩa endi Jehova nĩ mathũũre ũũru, nĩgũkorwo nĩagitagĩra mĩoyo ya arĩa ake ehokeku, na akamateithũra kuuma moko-inĩ ma arĩa aganu.
Ũtheri nĩ warĩire arĩa athingu, na arĩa arũngĩrĩru ngoro makaiyũrwo nĩ gĩkeno. Kenerai Jehova inyuĩ arĩa athingu, mũkĩgooce rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Nĩ tũthome Thaburi 97 mũhari wa 2 na wa 10. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ kĩĩ kĩonanagia ũthamaki wa Ngai? Thaburi 97 mũhari wa 2 ekuga atĩrĩrĩ: athiũrũrũkĩirio nĩ matu na nduma ndumanu, ũthingu na kĩhooto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Mũhari wa 10 naguo kuga atĩrĩrĩ: arĩa endi Jehova nĩ mathũũre ũũru, nĩ gũkorwo nĩ agitagĩra mĩoyo ya arĩa ake ehokeku, na akamateithũra kuuma moko-inĩ ma arĩa aaganu. Gũthamaka gwake gũkoragwo kuuma ha nginya ha. Tũthome Thaburi 97 mũhari wa 1, wa 5 na wa 9. Mũhari wa 1 ũkuga atĩrĩrĩ: Jehova nĩ arathamaka, thĩ nĩ gĩkene, mabũrũri marĩa marĩ ndwere-inĩ cia iria nĩ macanjamũke. Mũhari wa 5 roiga: irĩma itwekaga o ta mũhũra mbere ya Jehova, igatweka irĩ mbere ya Mwathani wa thĩ yothe. Mũhari wa 10: arĩa endi Jehova nĩ mathũũre ũũru, nĩ gũkorwo nĩ agitagĩra mĩoyo ya arĩa ake ehokeku, na akamateithũra kuuma moko-inĩ ma arĩa aaganu. Wathani wa Ngai nĩ wonanagio nĩ wĩra wa ũũmbi wake. Thaburi 96 mũhari wa 5 nĩ wonanagio nĩ ũhonokia. Thaburi 98 mũhari wa 2 na ũcirithania. Thaburi 96 mũhari wa 10. Tũthome Thaburi 96 mũhari wa 5 ĩkuga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo ngai ciothe cia ndũrĩrĩ nĩ mĩhianano, no Jehova nĩwe wombire igũrũ. Thaburi 98 mũhari wa 2 ĩkuga Jehova nĩ amenyithanĩtie ũhonokio wake na akaguũria ũthingu wake kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Nayo Thaburi 96 mũhari wa 10 ĩkuga atĩrĩrĩ: ĩrai ndũrĩrĩ atĩrĩ, Jehova nĩ arathamaka, thĩ nĩ ĩhaandĩtwo ĩkarũma, ndĩngĩenyenyeka. Agatuĩra kĩrĩndĩ ciira akĩigananĩtie. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũthamaki wa tene na tene, ũtangĩringithanio na hinya na ũnene ũngĩ ona ũrĩkũ. Nĩtũthome Thaburi 45 mũhari wa 6 na Thaburi 93 mũhari wa 1 na wa 2 na Thaburi 103 mũhari wa 19. Thaburi 45 mũhari wa 6 hekuga: wee Ngai, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩgũtũũra tene na tene, mũthĩgi waku wa kĩhooto nĩguo ũgatuĩka mũthĩgi wa ũthamaki waku. Thaburi 93 mũhari wa 1 na wa 2 hekuga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩwe mũthamaki, ehumbĩte ũnene na hinya, thĩ ĩhaandĩtwo ĩkarũmaki, ndĩngĩenyenyeka ona atĩa. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, Mwathani, gĩtũire gĩ kĩrũmu kuuma o tene, wee rĩ, warĩ o kuo kuuma tene na tene. Thaburi ya 103 mũhari wa 19 ĩkuga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩ ahaandĩte gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ, na nĩ mũthamaki wa indo ciothe. Gũthamaka kwa Mwathani kũhaandĩtwo na tha, kĩhooto na ũthingu, na nĩ kũrehaga mũtaratara wa kũiganĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno nyũmbe. Nĩtũthome Thaburi 98 mũhari wa 3 na Thaburi 99 mũhari wa 4. Thaburi 98 mũhari wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: nĩ ahingĩtie na wĩhokeku ũrĩa erĩire andũ ake a Isiraeli, thĩ yothe nĩ yonete ũhootani wa Ngai witũ. Thaburi 99 mũhari wa 4 ekuga: wee mũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya nĩ wendete kĩhooto, nĩ ũhaandĩte waragania thĩinĩ wa Isiraeli, nĩ ũtũmĩte kũgĩe na kĩhooto na ũthingu. Ũthamaki wa Ngai ũnyitithanagia ahoi a ikenero na a thĩ ũgooci-inĩ wa Ngai. Thaburi ya 103 mũhari wa 20 nginya wa 22 hekuga atĩrĩrĩ: goocai Mwathani inyuĩ araika ake njamba irĩ hinya, o inyuĩ mwathĩkagĩra maathani make na mũthikagĩrĩria ũrĩa aroiga.
Gocai Mwathani inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia ita, o inyuĩ ndungata ciake mwĩkaga ũrĩa endete. Nĩ tũthome ona Thaburi 148 ĩyothe. Ĩkuga atĩrĩrĩ, gocai Mwathani. Gocai Mwathani mũrĩ kũu igũrũ. Mũkumiei inyuĩ mũrĩ kũu gũtũũgĩru mũno. Mũgocei inyuĩ araika ake othe. Mũkumiei inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia ita. Mũgocei inyuĩ riũa na mweri. Gocai Mwathani. Gocai Mwathani mũrĩ kũu igũrũ. Mũkumiei inyuĩ mũrĩ kũu gũtũũgĩru mũno. Mũgocei inyuĩ araika ake othe. Mũkumiei inyuĩ mbũtũ ciake ciothe cia ita. Mũgocei inyuĩ riũa na mweri. Mũkumiei inyuĩ njata ciothe njangararu. Mũgoce we igũrũ rĩrĩa rĩrĩ igũrũ mũno. Mũkumiei inyuĩ maaĩ marĩa marĩ igũrũ wa igũrũ. Indo ciothe nĩ igoce rĩĩtwa rĩa Mwathani, tondũ nĩwe wathanire nacio ikĩũmbĩka. Nĩwe waciĩkĩrire harĩ irĩ nginya tene na tene, na agĩthondeka watho ũtangĩgarũrĩka rĩ kana rĩ. Gocai Mwathani inyuĩ mũrĩ gũkũ thĩ, inyuĩ ndamathia cia iria, ona inyuĩ kũndũ guothe kwa iria kũrĩa kũriku mũno. Mũgocei mwaki, mbura ya mbembe, tharunji, kĩbii na kĩhuhũkanio, o inyuĩ mũhingagia ũrĩa athanĩte. Mũgocei irĩma na ithũngũri, mĩtĩ ya matunda na mĩtitũ, nyamũ ciothe cia gĩthaka na mahiũ, nyamũ iria itambaga ona nyoni. Mũgocei athamaki a thĩ na andũ othe, anene na athani othe a thĩ, airĩtu na anake, andũ arĩa akũrũ ona ciana. Acio othe nĩ magoce rĩĩtwa rĩa Mwathani, tondũ no rĩo riiki rĩtũũgĩru. Riri wake ũrĩ igũrũ wa igũrũ na thĩ. Nĩ atũmĩte rũrĩrĩ rwake rũgĩe na hinya, nĩguo andũ ake othe mamũgoce. Nao nĩ andũ a Isiraeli arĩa endete mũno. Gocai Mwathani. Thaburi nyingĩ cionanagia andũ othe magĩkũũrana ũnene wa Ngai. Thoma mĩhari ĩno rĩngĩ. Thaburi 96 mũhari wa 10. Thaburi 97 mũhari wa mbere. Thaburi ya 99 mũhari wa mbere. Na Thaburi ya 145 mũhari wa 11 nginya wa 13. No ti andũ othe kana ona anene a thĩ mekaga ũguo rĩu. Ũnene wa Ngai nĩ ũreganagwo naguo kaingĩ nĩ aremi arĩa makanaga na makanyũrũria Mwathani na makahinyĩrĩria andũ ake. Tũthome Thaburi 14 mũhari wa mbere. Hegũtwĩra atĩrĩrĩ, irimũ ciĩranaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ Ngai. Ciothe ciendete o ungumania, na ciĩko iria ciĩkaga no cia ũũra-thoni. Gũtirĩ ona kĩmwe gĩacio gĩkaga ũndũ mwega. Rĩu nĩ tũthome Thaburi 74 mũhari wa 3 nginya wa 22. Ekuga atĩrĩrĩ, thiĩra igũrũ rĩa mwanangĩko ũyũ wothe, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ hekarũ-inĩ nĩ gĩgĩthũkangĩtio nĩ thũ citũ. Thũ ciaku ikĩrũhagia ihandĩte bendera ciacio kuo cionanie ũrĩa ihotanĩte. Mahana ta atemi a mĩtĩ magĩtema mĩtĩ na mathanwa. Moinangĩte buremu ciothe iria ithondeketwo wega mũno na mbaũ, na mathanwa mao nĩ ibũi ciao. Mamomoranĩtie hekarũ yaku na makamĩcina na mwaki. Handũ harĩa wee ũthathayagĩrio nĩ kũhathahia mahathahĩtie. Matuĩte atĩ megũtũnina ithuothe, na nĩ macinĩte kũndũ guothe kũrĩa kwamũre bũrũri-inĩ. Gũtirĩ ciama theru tũraringĩrwo mahinda-inĩ maya. Anabii othe nĩ mathirĩte, na gũtirĩ ona ũmwe witũ ũĩ gũgũikara ũguo nginya rĩ. Atĩrĩrĩ Ngai, thũ citũ igũtũra itũthekagĩrĩra nginya rĩ? Igũtũra icambagia rĩĩtwa rĩaku nginya tene na tene? Ũregete gũtũteithia nĩkĩ? Ũraikara wĩnyitanĩirie nĩkĩ? No we Ngai ũkoretwo wĩ mũthamaki witũ kuuma o kĩambĩrĩria, wanatũhonokia maita maingĩ. Nĩwe wagayanirie iria na hinya waku,
na ũkĩmemenda ciongo cia marimũ thĩinĩ warĩo. Nĩwe wahehenjire ciongo cia ndamathia ĩrĩa yetagwo Leviathani, ũkĩmĩtua irio cia nyamũ cia werũ-inĩ. Wee-rĩ, nĩwe watũmire ithima itherũke na tũrũĩ tũtherere, na ũkĩũmia njũĩ iria itahũaga. Nĩwe wombire mũthenya na ũtukũ, na ũkĩiga riũa na mweri handũ hacio. Nĩwe wekĩrire mĩhaka ya thĩ, na ũgĩtũma kũgĩage hĩndĩ ya riũa na ya heho. Ririkana Mwathani ũrĩa thũ ciaku igũthekagĩrĩra, na ũrĩa ũramenererio nĩ andũ matagwĩtĩkĩtie. Ndũkae kũrekereria andũ aku matarĩ hinya moko-inĩ ma thũ ciao itarĩ tha. Ndũgatũũre ũriganĩirwo nginya tene na tene nĩ andũ aku arĩa manyarirĩtwo. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, nĩ gũkorwo bũrũri wothe kũrĩa kwĩna nduma kũiyũire haro. Ndũkareke arĩa mahinyĩrĩirio maconorithio, reke arĩa athĩni na arĩa mabataire makũgoce. Arahũka Ngai, ũrũgamĩrĩre kĩhoto gĩaku. Ririkana ũrĩa ũrathekererwo mũthenya wothe nĩ andũ matagwĩtĩkĩtie. Ndũkariganĩrwo nĩ mbugĩrĩrio ya thũ ciaku, o inegene rĩrĩa arĩa marĩ muku nawe maranegena mategũtigithĩria. Ona agĩthĩnagio nĩ gũtherema kwa aremi amwe na gũthumbũrwo nĩ Ngai kũmarekereria. Mũini wa Thaburi no ehokaga ũthamaki wa Ngai na agathiĩ na mbere gũtũũgĩria kĩrĩko gĩa kĩhoto gĩthingu kĩa Ngai. Tũthome Thaburi 68 mũhari wa 21 ĩkuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, Ngai nĩ akamemenda mĩtwe ya thũ ciake iria itatigithagĩria kwĩhia. Nayo Thaburi ya 73 mũhari wa 17 nginya wa 20 hekuga atĩrĩrĩ: o nginya rĩrĩa ndatonyire handũ harĩa haamũre ha Mũrungu, hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmenya ũrĩa makarĩkĩrĩria. Ti-itherũ ũmaigaga kũndũ kũrĩa gũtenderũ, ũmagũithagia thĩ makanangĩka. Hĩ, kaĩ nĩ makaninwo o rĩmwe? Makaninwo biũ nĩ imakania. O ta ũrĩa kĩroto gĩthiraga mũndũ okĩra, no taguo makahana rĩrĩa we Mwathani ũkarahũka. Ũkamagĩra bata o ta toro. Na njĩra ya wĩtĩkia, andũ a Ngai nĩ makenagĩra kĩambĩrĩria gĩa ũthamaki wa Ngai kũgerera wĩra wa Kristo wa ũhonokia, na mageterera kũhinga gwa kĩrĩkanĩro gĩa ũthamaki wa Ngai na gũcoka gwa Kristo. Nĩ tũthome Mathayo 12 mweri wa 26 nginya wa 28, na Korintho wa mbere 15 mweri wa 20 nginya 28. Mathayo 12 mweri wa 26 nginya wa 28 hekuga atĩrĩrĩ: angĩkorwo Shaitani nĩwe ũingataga Shaitani-rĩ, nĩagayũkanĩte we mwene. Ũthamaki wake ũngĩkĩhanda atĩa? Na angĩkorwo niĩ nyingataga ndaimono na hinya wa Beelzebuli-rĩ, nao andũ anyu maingataga ndaimono na hinya wao. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, acio nĩo makamũtuĩra ciira. No niĩ ingĩkorwo nyingataga ndaimono na Roho wa Ngai-rĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkinyĩte kũrĩ inyuĩ. Lesoni ya gatatũ, mũthenya wa Jumaine, Januari 16 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumaine gĩkuga Ngai nĩwe mũcirithania. Ngai nĩwe mũcirithania. Thoma Thaburi 75 ĩyothe ĩkuga atĩrĩrĩ: nĩtũgũgũcokeria ngatho Ngai, nĩtũgũgũcokeria ngatho. Nĩtũkwanĩrĩra tuge ũrĩa we wĩ mũnene, na tũgane ciĩko cia magegania iria we wĩkĩte. Ngai aroiga atĩrĩrĩ: nĩngatuanĩra na kĩhoto. Ihinda rĩrĩa niĩ mwene nduĩte rĩa gũcirithania, rĩrĩa indo ciothe irĩ muoyo ciainaina na thĩ yathingitha, nĩ niĩ nũmagia itina ciayo.
Andũ arĩa etĩĩi ndĩmeraga matigetĩĩe, nao arĩa aganu ngamera matikeyambararie. Ndĩmeraga matige kwĩraha. Ũhoro wa gũtuanĩra cira nduumaga na irathĩro kana ithũĩro, ona kana rũgongo kana kĩanda. Ngai nĩwe mũtuanĩri, aherithagia andũ amwe na arĩa angĩ akamarekereria. Mwathani anyitĩte gĩkombe na guoko gwake, kĩiyũire ndibei ndũrũ ya marakara make. Ekũmũkerũrĩra andũ arĩa aganu, mamĩnyue nginya itata rĩa mũthia. No niĩ-rĩ, ngũtũrang'anaga Ngai wa Jakubu, na ndĩmũinagĩre ngĩmũgocaga. Nĩakanina hinya wothe wa andũ arĩa aganu, na wa arĩa athingu nĩakawongerera. Mwĩtĩo wa arĩa aganu nĩ wa tũhũ nĩkĩ? Arĩ ta mũthamaki, Ngai nowe mũheani wa watho na mũcirithania. Zaburi 99 mũhari wa 7 ĩkuga atĩrĩrĩ: amaragĩria arĩ thĩinĩ wa gĩtugĩ gĩa itu, makĩrũmia mawatho make na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo kĩrĩa amahete. Zaburi 98 mũhari wa 9 ĩkuga atĩrĩrĩ: nĩcine irĩ mbere ya Jehova, nĩgũkorwo nĩaroka nĩguo athamakĩre thĩ, agatuĩra mabũrũri ciira na ũthingu, nakĩo kĩrĩndĩ agĩtuithanagie na werekeru. Nayo Zaburi 97 mũhari wa 2 ekuga atĩrĩrĩ: athiũrũrũkĩirio nĩ matu na nduma ndumanu, ũthingu na kĩhooto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩake kĩonene. Andũ arĩa aganu nĩmageragia kũhagũra kĩhooto kĩa mũbango ũrĩa Ngai aigire thĩ, no Ngai nĩagacirithia thĩ na anine wathani wa waganu. Tũthome Zaburi 75 mwari wa 8 nginya wa 10, na Zaburi 96 mwari wa 13. Zaburi 75 mũhari wa 4 nginya wa 10 hekuga atĩrĩrĩ: Jehova anyitĩte gĩkombe kĩiyũrĩte ndibei ĩrĩ na mũhũyũ, ĩtukanĩtio na mahuti manungi wega. Amĩonoragia, nao andũ othe aganu a thĩ makamĩnyua, makainĩkĩrĩra nginya itata rĩa mũthia. No niĩ-rĩ, nĩngumbũra ũhoro ũyũ nginya tene, ndĩrĩinaga ũgooci kũrĩ Ngai wa Jakubu. Nĩngarenga hĩa cia andũ arĩa othe aganu, no hĩa cia arĩa athingu nĩikambarario. Zaburi 96 mũhari wa 13 naho hekuga atĩrĩrĩ: ĩkaina ĩrĩ mbere ya Jehova, nĩgũkorwo aroka gũtuĩra thĩ ciira. Agatuĩra thĩ ciira na ũthingu, na kĩrĩndĩ agĩtuĩre na ma yake. Thĩinĩ wa Zaburi ĩyo ya 75, mbica cigana ũna nĩcionanagia ũthũkangia mũũru ũrĩa wĩkagwo nĩ aremi. Mbica ya gĩkombe kĩna njohi ya mũthabibũ, Zaburi 75 mwari wa 8, kĩonanagia ũritũ wa marakara ma Ngai. Na nĩguo nĩgũcokeirwo Jeremia 25 mwari wa 15 na kũguũrĩrio 14 mwari wa 10. Jeremia 25 mwari wa 15 hekuga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli anjĩrire atĩrĩ, oya gĩkombe gĩkĩ kĩiyũrĩte ndibei ya mang'ũrĩ makwa kuma guoko-inĩ gwakwa, no ũkĩnyuithie ndũrĩrĩ iria ciothe ngũgũtũma kũrĩ cio. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 10 ĩkuga atĩrĩrĩ: onake nĩakanyua ndibei ya mang'ũrĩ ma Ngai ĩkĩrĩtwo gĩkombe-inĩ kĩa marakara make ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Ũrĩa ũngĩka ũguo akaherithio na mwaki na ũbiriti mbere ya araika arĩa atheru ona ya Gatũrũme. Kũrengwo hĩa kwa aremi kuonanagia mũthiro wa hinya na wathani wao, ĩndĩ hĩa cia arĩa athingu nĩikambarario. Twathoma Zaburi 75 mwari wa 10. Ngai athuraga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Zaburi ĩyo ya 75 mwari wa 2, kana ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩrĩ rĩake rĩa gũcirithia thĩ. Ciira ũcio wa kũninwo ũkahingio hĩndĩ ya ithirĩro. Tũthome Zaburi 96 mwari wa 13 na Korintho wa mbere 15 mwari wa 23 nginya 26.
Thaburi 96 mũhari wa 13 hekuga atĩrĩrĩ, mĩtĩ yothe ya mũtitũ nĩ kiuge ngemi mbere ya Mwathani, tondũ nĩ aroka gwathana thĩ. Arĩathaga andũ othe a thĩ na kĩhooto na ũhoro wa ma. Nayo Akorintho wa mbere 15 mũhari wa 23 nginya wa 26 hekuga atĩrĩrĩ, no o mũndũ akariũka ihinda rĩake mwene. Kristo arĩ we wariũkire mbere, na thutha andũ arĩa marĩ ake hĩndĩ ĩrĩa agoka. Thutha ũcio nĩguo ihinda rĩa kũrigĩrĩria rĩgakinya, hĩndĩ ĩrĩa akaneana ũthamaki kũrĩ Ngai Ithe, arĩkĩtie kũnina mothamaki mothe na wathani ona hinya wothe. Nĩ gũkorwo no nginya athamake nginya rĩrĩa agakorwo aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make. Na rĩrĩ, thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuũ. Mwathani nĩ ahũthagĩra ngoro cia andũ arĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa itua rĩake. Thoma Thaburi 14 mũhari wa 2. Roiga atĩrĩrĩ, Mwathani acũthagĩrĩria andũ arĩ o igũrũ, one kana gatagatĩ-inĩ kao nĩ kũrĩ andũ oogĩ, o arĩa mamũthathaiyagia. Thaburi ĩyo 14 mũhari wa 2 nĩ ĩhanaine na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 6 mũhari wa 5 na wa 8. Kĩambĩrĩria 6 mũhari wa 5 na wa 8 hekuga atĩrĩrĩ, Jehova akĩona ũrĩa waganu wa andũ waingĩhĩte gũkũ thĩ, na atĩ merirĩria ma meciria ma ngoro ciao marĩ moru hĩndĩ ciothe. Mwari wa 8, no Nuhu agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Jehova. Maandĩko macio merĩ monanagia atĩ mbere ya Ngai gũtuĩra thĩ, nĩ athuthuragia ũtũũro wa andũ agĩcaria mũndũ o wothe angĩhonokia. Rĩmwe ciira ũcio nĩ wĩtagwo ciira wa ũthuthuria. Rĩrĩa Ngai egũtetera arĩa athingu na atuĩre arĩa aremi, wĩra ũcio ũrutĩkaga atĩa? Ũndũ wa mbere, Ngai ahonokagia andũ ake kuma kũrĩ arĩa aganu. Tũthome Thaburi 97 mũhari wa 10 na Thaburi 146 mũhari wa 9. Thaburi 97 mũhari wa 10 hekuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ endete arĩa mathũire ũũru, nĩ amenyagĩrĩra mĩoyo ya andũ ake, akamahonokia kuma moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Nayo Thaburi 146 mũhari wa 9 ĩkuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra ageni na ũteithagia atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai, no rĩrĩ, andũ arĩa aganu nĩ akamanina. Ngai nĩ ahumbaga andũ arĩa enyihia thũmbĩ ya ũhonokio. Tũthome Thaburi 149 mũhari wa 4 ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Mwathani nĩ akenagio nĩ andũ ake, nĩ aheaga arĩa menyihagia ũhotani. Ũndũ wa kerĩ, andũ arĩa aganu maregete kwĩrira makaninwo tene na tene. Nĩtũthome Thaburi 97 mũhari wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, atongoretio nĩ mwaki ũracina thũ ciake mĩena yothe. Thaburi imwe nĩ cionanagia tũhũ wa matharaita ma andũ ma kũrũa na Ngai mũcirithania. Nĩtũthome Thaburi 76 mũhari wa 3 nginya wa 6. Hekuga ũũ, kũu nĩkuo oinangĩire mĩguĩ ya thũ, ngo na hiũ ciacio cia njora, ona indo ciacio ciothe cia mbara. Wee Ngai ndũrĩ riri, ũcangararĩte o gũcangarara, ũkiuma irĩma-inĩ kũrĩa ũtoreirie thũ ciaku. Thigari ciacio iria njamba itunyĩtwo indo ciacio ciothe, na rĩu nĩ gũkoma ikomete toro wa gĩkuũ. Hinya na ũũgĩ wacio wothe ũrarĩ wa tũhũ. Rĩrĩa wee Ngai wa Jakubu ũracigũthũkĩire, mbarathi no kũgwa iragũire thĩ, iraga kwĩigua irĩ hamwe na arĩa maracihaicĩte. Mwathani ningĩ nĩ ohanagĩra, ona akorwo nĩ aherithagia mehia ma andũ. Tũthome Thaburi 99 mwari wa 8. Hekuga, nĩ wetĩkire andũ aku, Mwathani Ngai witũ, ũkĩmonia atĩ we ũrĩ Ngai wohanagĩra, ona gũtuĩka nĩ wamaherithirie nĩ ũndũ wa mehia mao.
andũ a Ngai o ta arĩa aganu onao nĩ makoiga ũrĩa mekĩte me gũkũ thĩ. Tũthome Thaburi 50 mũhari wa 4 na Thaburi 135 mũhari wa 14. Thaburi 50 mũhari wa 4 ĩkuga atĩrĩrĩ: areta igũrũ na thĩ ituĩke aira, agĩtuĩra andũ ake. Nayo Thaburi 135 mũhari wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Mwathani nĩ akagitĩra andũ ake na aiguĩre ndungata ciake tha. Thaburi cionanagia ũhoro oro ũyũ wonanagio nĩ maandĩko marĩa mangĩ ma kĩrĩkanĩro, atĩ gũtuĩrwo nĩ Ngai kwambagĩrĩria na andũ a Ngai na gũgacoka gũthiĩ kũrĩ thĩ yothe. Tũthome gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 36 na Petũrũ wa mbere 4 mũhari 17. Gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 36 hekuga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩ agacaĩrĩra andũ ake na aiguĩre ndungata ciake tha rĩrĩa akona ciagĩte hinya na hakaga ona ũmwe ũngĩhota gwĩteithũra. Petũrũ wa mbere 4 mũhari wa 17 hekuga atĩrĩrĩ: ihinda nĩ ikinyu rĩa ituĩro kwambĩrĩria, na andũ a Ngai nĩo mekwambĩrĩria gũtuĩrwo. Angĩkorwo nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria gũtuĩrwo-rĩ, hihi gũgakĩhana atĩa na arĩa matetĩkĩtie ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai? Mũini wa Thaburi arĩragĩra Ngai amũtuĩre, no akehoka ũthingu wa Ngai nĩ ũkũmũgitĩra. Thaburi 7 mũhari wa 8 nginya wa 11 hekuga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩwe ũtuagĩra andũ othe ciira. Tua ciira wakwa Mwathani kũringana na ũthingu wakwa, nĩ gũkorwo nĩ ũĩ wega atĩ ndiehĩtie. Ndũkareke andũ arĩa mekaga ũũru makĩrĩrĩrie gwĩka ũũru. Tiirĩrĩra arĩa athingu, wee Ngai ũrĩa mũthingu, o wee ũgeragia ngoro ciitũ ona meciria maitũ. Ngai nĩwe mũmenyereri, nĩwe ũhonokagia arĩa atheru ngoro. Ngai-rĩ, nĩ mũciiri, ũtuithanagia ciira na kĩhooto, na nĩ atuagĩra mũthenya o mũthenya arĩa eki ũũru. Thaburi 139 mũhari wa 23 na 24 hekuga atĩrĩrĩ: Ngai, thuthuria ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye meciria makwa. Vaara wone kana ndĩ na ũũru ona ũrĩkũ, na ũkĩndongorie na njĩra ĩrĩa ya gũtũũra nginya tene na tene. Thaburi itwĩtaga tũkenere gũtanya gũtuĩrwo ciira nĩ Ngai. Thaburi 67 mũhari wa 4 ĩkuga atĩrĩrĩ: ndũrĩrĩ irocanjamũka na ciinene gũkena, nĩ gũkorwo wee ũtuithanagia andũ na kĩhooto, na ũgatongoria ndũrĩrĩ ciothe iria irĩ gũkũ thĩ. Thaburi 96 mũhari wa 10 nginya 15 naho hekuga atĩrĩrĩ: ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki. Thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, nĩ agatuĩra andũ na kĩhooto. Igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo ta nĩ canjamũke, iria ta nĩ rĩrurume, ona ciũmbe ciothe iria irĩ kuo. Ithaka ta nĩ icanjamũke, ona indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio. Mĩtĩ yothe ya mũtitũ nĩ ĩkiuge ngemi mbere ya Mwathani, tondũ nĩ aroka gwathana thĩ. Arĩa athaga andũ othe a thĩ na kĩhooto na ũhoro wa ma. Thaburi 98 mũhari wa 4 nginya wa 9 naho hekuga atĩrĩrĩ: inĩrai Mwathani mũkenete inyuĩ andũ othe a thĩ, mũgocei na nyĩmbo, mũkiugagĩrĩria nĩ gũkena. Inai mũkĩgocaga Mwathani, inai mũkĩhũraga inanda, huhai tũrumbeta na macoro, na mugĩrĩrie nĩ gũkena mũrĩ mbere ya Mwathani mũthamaki witũ. Iria nĩ rĩrurume, o ũndũ ũmwe na ciũmbe ciothe iria irĩ thĩinĩ warĩo. Thĩ nĩ ĩine o ũndũ ũmwe na aturi ayo. Njũĩ nĩ ihũre hĩ, irĩma nĩ cine mbere ya Mwathani ikenete, tondũ nĩ aroka gwatha thĩ. Arĩa athaga andũ a thĩ na kĩhooto, na matuagĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wa gũtuĩrwo nĩ Ngai nĩ mwega atĩa kũrĩ andũ arĩa mahumbĩrĩtwo nĩ thakame ya Jesũ. Lesoni ya gatatũ, mũthenya wa Jumatano, Januari 17 mwaka wa 2024.
Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatano kĩroiga nĩ aroraga kĩrĩkanĩro gĩake hĩndĩ ciothe. Nĩ aroraga kĩrĩkanĩro gĩake hĩndĩ ciothe. Ũhoro wa Ngai gũtua cira nĩ ũrehaga kĩũria kĩa bata. Andũ a Ngai mangĩhota atĩa gũikarania na thayũ na Ngai na wĩtĩkio wa ũhonokia ihinda-inĩ rĩu rĩa gũtuĩrwo? Thoma Thaburi 94 mũhari wa 14 na Thaburi 105 mwari wa 7 nginya wa 10 na Danieli 7 mwari wa 22. Thaburi 94 mũhari wa 14 hekuga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Mwathani ndangĩtiganĩria andũ ake, ndangĩteanĩria andũ arĩa marĩ ake kĩũmbe. Thaburi 105 mwari wa 7 nginya wa 10 hekuga atĩrĩrĩ naho: Jehova nĩwe Ngai witũ, matuĩro make ma cira marĩ thĩ yothe. Nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene, nĩkĩo kiugo kĩrĩa athanire nĩ ũndũ wa njiarwa ngiri, kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, na noguo mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtire harĩ Isaka. Nĩ agĩkĩrire hinya harĩ Jakubu kĩrĩkĩrĩra gĩake kĩa watho wa kũrũmagĩrĩrwo, agĩgĩkĩra hinya harĩ Isiraeli kĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene. Danieli 7 mwari wa 22 gũkuga atĩrĩrĩ: o nginya rĩrĩa ũcio ũtũire ho kuuma o tene okire, na agĩtuĩra andũ acio atheru a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ciira wa kĩhooto, na rĩu ihinda rĩgĩkinya makĩgwatĩra ũthamaki. Andũ a Ngai nĩ agitĩre tondũ Mwathani nĩ aigire gĩikaro gĩake Sayuni. Thoma Thaburi 76 mwari wa 1 na wa 2. Kũu Juda Ngai nĩ oĩkaine, rĩtwa rĩake nĩ inene thĩinĩ wa Isiraeli. Hema yake ĩrĩ kũu Salemu, gĩikaro gĩake kĩrĩ Zayuni. Mwathani nĩ aigire kĩrĩkanĩro gĩake gĩa tene na tene nao, kĩrĩ kĩndũ gĩake kĩa bata mũno. Tũrĩa twathoma Thaburi 94 mũhari wa 14 na Thaburi 105 mwari wa 4 nginya wa 10. Ngai nderanagĩra tu kwaga kũrega andũ ake a kĩrĩkanĩro. Nĩ atũũraga wĩra wake wĩ wa kũmaiga magitĩirwo nĩwe. Nĩ amohagĩra mehia mao. Thaburi 103 mwari wa 3. Nĩ ataaraga, akarathima na akahe andũ ake hinya. Thaburi 45 mwari wa 4 nginya wa 11. Thaburi 49 mwari wa 11 na Thaburi 105 mwari wa 24. Tũthome mabuku maya. Thaburi ya 103 mwari wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: o ũrĩa ũkũrekagĩra mehia maku mothe na agakũhonia mĩrimũ yaku yothe. Thaburi ya 25 mwari wa 8 nginya wa 11 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova nĩ mwega na nĩ mũrũngĩrĩru, nĩ ũndũ ũcio andũ arĩa ehia nĩ arĩmonagĩrĩria njĩra ciake. Atongoragia andũ arĩa menyihagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na akamarutaga njĩra yake. Njĩra ciothe cia Jehova nĩ cia wendani na wĩhokeku harĩ arĩa mamenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩake. Wee Jehova, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku-rĩ, ndekera mehia makwa, ona gũtuĩka nĩ manene. Thaburi 29 mũhari wa 11 ĩkuga: Mwathani aroheaga andũ ake hinya, na marathimage maikarage na thayũ. Thaburi ya 105 mũhari wa 24 ĩkuga atĩrĩrĩ: nake Ngai agĩtũma andũ ake maingĩhe mũno, na magĩe na hinya gũkĩra thũ ciao. Nayo Thaburi ya 94 mwari wa 4 nginya 15 ĩkuga atĩrĩrĩ: mwĩmenyererei inyuĩ arĩa mwagĩte ũũgĩ mũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ, inyuĩ andũ aya akĩĩgu, mũgakĩũhĩga-rĩ. Ũrĩa wombire gũtũ-rĩ, ndaiguaga? Ũcio wombire ritho-rĩ, ndangĩona? Ũcio ũrũithagia ndũrĩrĩ-rĩ, ndangĩherithania? O ũcio ũrutaga andũ-rĩ, ndarĩ ũmenyo? Jehova nĩoĩ meciria ma mũndũ, ĩĩ oĩ atĩ meciria mao nĩ ma tũhũ. Wee Jehova kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wee ũtaaraga, o mũndũ ũcio ũrutaga watho waku. Nĩ ũgatũma ahorere matukũ-inĩ ma thĩĩna, o nginya rĩrĩa mũndũ ũrĩa mwaganu akenjerwo irima. Nĩ gũkorwo Jehova ndagatiganĩria andũ ake,
igai rĩake ndarĩ hĩndĩ angĩrĩtirika. Ũtuanĩri cira wa kĩhoto nĩ ũgakwo rĩngĩ igũrũ rĩa ũthingu, na wa andũ othe arĩa arũngĩrĩru ngoro maũrũmagĩrĩre. Thaburi ya 105 ĩrĩ yothe yonanagia wĩhokeku wa Ngai kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake rũgano-inĩ rwa Isiraeli. Maũndũ mothe mahanĩkire na kũgerera we akĩhonokia andũ ake na mabũrũri marĩa marĩ kũu hĩndĩ ya ng'aragu nene. Thoma Thaburi 105 mweri wa 16 nginya wa 24. Kuga atĩrĩrĩ, agĩtũma bũrũri ũcio ũgĩe ng'aragu na akĩnina mĩthithũ yao yothe ya irio. Agĩtũma mũndũ athiĩ mbere yao, nĩwe Jusufu, ũrĩa wendirio arĩ ngombo. Nĩmamũtihirie magũrũ na bĩngũ na makĩmuoha ngingo na igera, nginya ũrĩa oigĩte ũgĩkinyanĩra, nginya kiugo kĩa Jehova gĩkĩonania atĩ arĩ mũndũ wa ma. Mũthamaki agĩtũmana na akĩmuohorithia. Mwathi ũcio wa ndũrĩrĩ akĩmũrekereria, akĩmũtua mwathi wa indo cia nyũmba yake na mũrori wa indo iria ciothe arĩ nacio, nĩguo ataarage anene ake o ũrĩa angĩonire kwagĩrĩire na arutage athuri ake ũũgĩ. Hĩndĩ ĩyo Isiraeli agĩthiĩ Misiri, Jakubu agĩtũũra arĩ mũgeni bũrũri-inĩ ũcio wa Hamu. Jehova agĩtũma andũ ake maciarane mũno, agĩtũma maingĩhe mũno gũkĩra thũ ciao. Mwathani nĩ athurire Musa nĩguo atongorie andũ ake kuuma ũkombo-inĩ wa Misiri, ũndũ ũrĩa ekire na njĩra ya ciama ithenya-inĩ rĩao. Thaburi ya 105 mweri wa 25 nginya wa 38 ĩkuga atĩrĩrĩ, agĩgĩtũma Amisiri mathũũre andũ ake na mathugundĩre ndungata ciake mĩbango ya wara. Nĩrĩo atũmire ndungata yake Musa na Harũni ũrĩa athurĩte, nao magĩĩka ciĩko cia ngai cia hinya na makĩringa ciama kũu Misiri. Nake Ngai agĩtũma kũgĩe na nduma ndumanu mũno bũrũri-inĩ ũcio, no Amisiri matigana gwathĩkĩra maathani make. Agĩkĩgarũra maaĩ mao magĩtuĩka thakame na akĩũraga thamaki ciao ciothe. Bũrũri wao wothe ũkĩiyũra ciũra, o nginya nyũmba thĩinĩ kwa mũthamaki wao. Ngai agĩcoka agĩathana, naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra ngi na rwagĩ. Agĩcoka akĩrekia mbura ya mbembe na heni handũ ha mbura bũrũri-inĩ wao. Akĩhũũra mĩthabibũ yao na mĩkũyũ, ona agĩatũranga mĩtĩ ya bũrũri wao. Agĩcoka agĩathana o rĩngĩ, gũgĩũka mĩrumbĩ ya ngigĩ itangĩtarĩka, ikĩrĩa mĩmera yothe ĩrĩa yarĩ bũrũri-inĩ ũcio, na ikĩrĩa irio ciothe cia mĩgũnda ikĩnina. Ngai agĩcoka akĩũraga ariũ othe a marigithathi mĩciĩ-inĩ yothe ya andũ a Misiri. Nĩrĩo arutire Aisiraeli kuo makuĩte betha na thahabu, na gũtirĩ o na ũmwe wao ũtarĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa moimagarire, Amisiri magĩkena nĩ gũkorwo nĩ manyitĩtwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa andũ acio a Isiraeli. Mwathani nĩ aheire andũ ake bũrũri wa kĩĩranĩro. Tũgũthoma Thaburi 105 mweri wa 11 na mweri wa 24 na gũthiĩ na mbere na kũmahe ũgitĩri. Tũgũthoma Thaburi 105 mweri wa 12 nginya 15. Thaburi ya 105 mweri wa 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩ, nĩngakũhe bũrũri wa Kaanani, ũcio nĩguo ũgatuĩka igai rĩaku. Mweri wa 44 naguo kuga atĩrĩrĩ, akĩmahe mabũrũri ma ndũrĩrĩ magĩkĩgwatĩra ũtonga wa andũ angĩ. Nayo thaburi o ĩyo ya 105 mweri wa 12 nginya 15 ĩkuga atĩrĩrĩ, andũ acio a Ngai matiarĩ aingĩ, marĩ o ageni bũrũri-inĩ wa Kaanani, matũire morũraga mabũrũri-inĩ mothe na moimaga ũthamaki-inĩ ũmwe magathiĩ ũngĩ. No rĩrĩ, Ngai ndaigana gwĩtĩkĩria mũndũ o na ũmwe amanyihĩrĩrie. Nĩguo amamenyerere nĩ akanirie athamaki akĩmera atĩrĩ, mũtikanahutie andũ akwa arĩa njitĩrĩirie maguta ngamamũra, mũtikaneke anabii akwa ũũru. Nĩ amatheremirie. Nĩguo Thaburi 105 mweri wa 24 ĩroiga, akĩmaruta ũkombo-inĩ wa aathani ao. Tũrĩa handĩkĩtwo Thaburi 105 mweri wa 37 na 38, na akĩmahe mabataro mao ma o mũthenya,
tũrĩa yandĩkĩtwo Thaburi 105 mweri wa 39 nginya 41. Thaburi 105 mweri wa 24 hekuga atĩrĩrĩ: nake Mwathani agĩtũma andũ ake maingĩhe mũno na magĩe na hinya gũkĩra thũ ciao, agĩgĩtũma Amisiri mathuure andũ ake na mathugundĩre ndungata ciake mĩbango ya wara. Thaburi o ĩyo 105 mweri wa 37 na 38 hekuga atĩrĩrĩ: nĩrĩo arutire Aisiraeli kuo, makuĩte betha na thahabu, na gũtirĩ o na ũmwe wao ũtarĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa moimagarire Amisiri magĩkena, nĩgũkorwo nĩmanyitĩtwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa andũ acio a Isiraeli. O Thaburi o ĩyo 105 mweri wa 39 nginya 41 hekuga atĩrĩrĩ: nake Ngai agĩtambũrũkia itu igũrũ rĩa andũ ake, akĩmahumbĩra na akĩmahe mwaki wa kũmamũrĩkagĩra ũtukũ. Rĩrĩa mamwĩtirie irio, akĩmarehithĩria tũmakia-arũme na akĩmahe irio cia kuuma igũrũ na ũingĩ. Ningĩ Ngai nĩatũranirie rwaro rwa ihiga, maĩ magĩthothoka magĩtherera werũ-inĩ o ta rũĩ. Mwathani nĩ marĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa mokagĩrĩra andũ ake, no ũcio nĩ ũndũ wa ma ũrĩa aini a Thaburi mendaga andũ ake matikanariganĩrwo. Rĩrĩa Ngai aririkana kĩrĩkanĩro gĩake, gĩkoragwo kĩrĩ makĩria ma kĩririkano, tondũ hĩndĩ ciothe nĩekaga ũndũ. Nĩtũthome Kĩambĩrĩria 8 mweri wa mbere, Samũeli wa mbere 1 mweri wa 19, Thaburi 98 mweri wa 3 na Thaburi ya 105 mweri wa 42 nginya 44. Kĩambĩrĩria 8 mweri wa mbere hekuga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, Ngai ndariganĩirwo nĩ Noa na nyamũ ciothe na mahiũ iria arĩ nacio thabina-inĩ. Nĩatũmire rũhuho rũhurutane, namo maĩ makĩambĩrĩria kũhwa. Samũeli wa mbere mweri wa 19 hekuga atĩrĩrĩ: mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene, Elikana na andũ ake magĩũkĩra, na thutha wa gũthathaiya Mwathani makĩinũka kwao mũciĩ Rama. Elikana agĩkoma na Hana mũtumia wake, na Mwathani akĩmũcokeria mahoya make. Thaburi 98 mweri wa 3 hekuga atĩrĩrĩ: nĩahingĩtie na wĩhokeku ũrĩa erĩire andũ ake a Isiraeli. Thĩ yothe nĩyonete ũhotani wa Ngai witũ. Nayo Thaburi 105 mweri wa 42 nginya 44 hekuga atĩrĩrĩ: ndaigana kũriganĩrwo nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire Aburahamu ndungata yake na mwĩhĩtwa. Kwoguo Mwathani agĩkĩruta andũ ake aamũre kuuma bũrũri-inĩ wa Misiri, nao makĩina makiugagĩrĩria nĩ gũkena. Akĩmahe mabũrũri ma ndũrĩrĩ, magĩkĩgwatĩra ũtonga wa andũ angĩ. Oro ũguo noguo rĩrĩa andũ morio maririkane magegania na matua ma Ngai, nĩ kuga andũ makorwo na mĩikarĩre ya gũtĩĩa Ngai. Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ rĩtana rĩa mbere rĩa Aisiraeli nĩ gũikara marĩ ehokeku na njĩra ya gwathĩkĩra mawatho ma Ngai. Tũthome Thaburi 78 mweri wa 5 nginya wa 7 na Thaburi 105 mweri wa 45. Thaburi 78 mweri wa 5 nginya wa 7 hekuga atĩrĩrĩ: aheire Jakubu mawatho na akĩhanda watho thĩinĩ wa Isiraeli, ũrĩa aathire maithe maitũ, atĩ maũrutage ciana ciao, nĩguo rũciaro rũrĩa rũgoka thutha rũkamenya watho ũcio, o hamwe na ciana iria itaciarĩtwo, nĩguo nacio ikeera ciana ciacio. Hĩndĩ ĩyo ciĩhoke Ngai na ciage kũriganĩrwo nĩ ciĩko ciake, na kũrũmia irũmagie maathani make. Thaburi ya 105 mweri wa 45 ekuga atĩrĩrĩ: ekire ũguo nĩguo andũ ake maathĩkagĩre mawatho make na marũmagĩrĩre kĩrĩra gĩake. Gocai Mwathani. Thaburi ya 105 mweri wa mbere na wa kerĩ hekuga atĩrĩrĩ: cokeriai Mwathani ngatho, anĩrĩrai ũnene wake, menyithiai andũ othe a thĩ ũrĩa ekĩte. Mũgocei na nyĩmbo, menyithaniai maũndũ mothe ma magegania marĩa ekĩte. Kwoguo thĩ nĩ ngitĩre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu kĩa Ngai mwene hinya wothe na ũrĩ tha. Thaburi ya 89 mweri wa 28 nginya 34 hekuga atĩrĩrĩ: ngũtũũra ndĩmũtungataga nginya tene na tene,
nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire nake gĩikarage kĩrũmĩte. Ũthamaki wake ũgũtũra o nginya igũrũ rĩgathira. Njiarwa ciake igũtũra ithamakaga nginya tene na tene. No rĩrĩ, njiarwa ciake ingĩkaga gwathĩkĩra watho wakwa, ciage gũikara ta ũrĩa ndĩciathĩte, ingĩkagarara ũrĩa ndĩcirutĩte, ciage kũmenyerera maathani makwa, nĩngacieherithia nĩ ũndũ wa wĩhia ũcio wacio, na nĩngatũma inyariirĩke nĩ ũndũ wa mahĩtia macio. No ndigatiga kwenda Daudi kana njage kũhingia ũrĩa ndamwĩrĩire. Ndigathũkia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire nake, kana ngarũre ũrĩa ndĩmwĩrĩire. Nĩkĩĩ twĩ nakĩo thĩinĩ wa Jesũ kĩngĩtuonereria atĩ ciĩranĩro ici ciaheirwo kũrĩ Aisiraeli a tene nĩ itũkoniĩ ithuĩ rĩu? Nĩtũthome Agalatia 3:26 nginya 29. Ikuga atĩrĩrĩ: inyuothe mũrĩ ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Kristo Jesũ, nĩgũkorwo inyuothe arĩa mwabatithirio thĩinĩ wa Kristo nĩ mwĩhumbĩte Kristo. Nĩ ũndũ ũcio gũtingĩcoka gũthuranio Mũyahudi kana Mũyunani, na gũtirĩ ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, na gũtirĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja, nĩgũkorwo inyuothe mũrĩ ũmwe ki thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Angĩkorwo mũrĩ a Kristo-rĩ, mũkĩrĩ a mbeũ ya Iburahĩmu, na mũrĩ agai a kũgaya kũringana na kĩĩranĩro kĩu kĩĩranĩirwo. Lesoni ya gatatũ, mũthenya wa Aramithi, Januari tarĩki 18 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi gĩkuga atĩrĩrĩ: ũira waku nĩ wa ma, ũira waku nĩ wa ma. Thoma Thaburi 19:7, Thaburi 93:5, Thaburi 119:165, Thaburi 1:2-6, Thaburi 18:30 na Thaburi 25:10. Tũgĩthoma icigo ici nĩtũkwenda tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine marĩ maandĩko-inĩ maya mothe? Thaburi 19:7 ekuga atĩrĩrĩ: watho wa Jehova nĩ mũkinyanĩru, ũriũkagia ngoro ya mũndũ. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩa kwĩhokeka, nĩkĩũhegagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Thaburi ya 93:5 ekuga atĩrĩrĩ: wee Jehova, mawatho maku maikaraga marĩ marũmu, naguo ũtheru ũgũtũũra ũgemetie nyũmba yaku matukũ matarĩ mũthia. Thaburi ya 119 gĩcunjĩ kĩa 165 ekuga atĩrĩrĩ: arĩa mendete watho waku nĩ maikaraga na thayũ mũingĩ, na gũtirĩ ũndũ o na ũrĩkũ ũngĩtũma mahĩngwo. Thaburi 1:2-6 ekuga atĩrĩrĩ: mũhari wa 2, wee-rĩ, gĩkeno gĩake nĩ gwathĩkĩra watho wa Mwathani, na nĩawĩciragia mũthenya na ũtukũ. Mũhari wa 6, nĩgũkorwo Mwathani nĩwe ũtongoragia arĩa athingu, ona akamamenyagĩrĩra, no arĩa ũũru marĩ njĩra-inĩ ya kũũra. Thaburi 18 mũhari wa 30 ũkuga atĩrĩrĩ: Mũrungu-rĩ, njĩra yake nĩ nginyanĩru, kiugo kĩa Jehova gĩtirĩ ihĩtia. We nĩwe ngo ya arĩa othe mehithaga harĩ we. Thaburi ya 25 mũhari wa 10 ĩkuga atĩrĩrĩ: njĩra ciothe cia Jehova nĩ cia wendani na wĩhokeku harĩ arĩa mamenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩake. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine marĩ maandĩko-inĩ maya mothe? Ũnene wa Ngai arĩ ta mũũmbi, mũthamaki na mũcirithania nĩ ũkoragwo ũrĩ ũrutani ũkuonania wĩhokeku wa ũira wake. Ũira na Kĩhibirania nĩ edut, nĩ watho, wonanagia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa Mwathani ahũthagĩra kũrũgamĩrĩra maũndũ ma ndini na ma mĩikarĩre ya andũ ake. Thama 32 mũhari wa 15 ekuga atĩrĩrĩ: nake Musa akĩhũndũka agĩikũrũka kuuma kĩrĩma-inĩ, akuĩte na moko ihengere iria cierĩ ciandĩkĩtwo maathani mĩena yerĩ. Ciugo icio cionanagia atĩ gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai na thĩ ĩrĩa ombire na akaiga igatũra tene na tene. Nĩtũthome Thaburi 93
mũhari wa mbere na wa kerĩ, ekuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki, ehumbĩte ũnene na hinya, thĩ ĩhandĩtwo ĩkarũmaki, ndĩngĩenyenyeka ona atĩa. Gĩtĩ gĩaku kĩonene Mwathani, gĩtũire gĩ kĩrũmu kuuma o tene, wee-rĩ warĩ o kuo kuuma tene na tene. Kiugo gĩa Kĩhibirania kĩrĩa gĩtaũrĩtwo sure, kĩrĩa kiumaga harĩ kiugo amen gĩa Gĩthũngũ, kĩonanagia kwĩhokeka, wĩhokeku no kirĩrĩria. Nĩ tũthome Samũeli wa kerĩ 7:16. Nyũmba yaku na ũthamaki waku igũtũũra mbere yakwa nginya tene, onakĩo gĩtĩ gĩaku kĩonene gĩgũtũũra kĩrĩ kĩrũmu wega nginya tene. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 17:23 ekuga atĩrĩrĩ, rĩu Mwathani tũũra ũhingagia kĩĩranĩro kĩrĩa wanjĩrĩire niĩ mwene na njiarwa ciakwa, na wĩke o ta ũguo woigire nĩ ũgeeka. Mawatho ma Ngai matigarũrĩkaga na matingĩthũkio. Ngai nĩ etĩkagĩra atĩ ciĩranĩro ciake nĩ ciama na maathani make nĩ ma kwĩhokwo. Wĩhokeku wa Ngai nĩ wa gũtũũmĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa athanaga atĩ wathani wake ndũrĩ hĩndĩ ũkagarũrũka, na ningĩ nĩ akoragwo akĩũria andũ mamwĩhoke na mamwathĩkĩre. O hĩndĩ ĩyo wagi wa kĩhoto thĩinĩ wa thĩ nĩ ũtarĩirio na njĩra ya kũreveta, ũkerwo atĩ nĩ ta kũinainia kwa mũthingi wa thĩ. Tũthome Thaburi 18:7 na Isaya 24:18-21. Thaburi 18:7 ekuga atĩrĩrĩ, thĩ ĩkĩinaina na ĩgĩthingitha, nayo mĩthingi ya irĩma ĩkĩenyenya, ĩkĩinaina tondũ arĩ mũrakaru. Isaya 24:18-21 hekuga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe orĩra maũndũ marĩa mamũigaga na guoya arĩgwaga irima, oima irima arĩnyitagwo nĩ mũtego, amu ndirica cia igũrũ nĩ hingũre, mbura ya mũiyũro nĩ ĩroira kuuma igũrũ, na itina cia thĩ nĩ irathingitha. Thĩ no kwanangĩka ĩranangĩka, no kũharagana ĩraharagana, no gũthingithio ĩrathingithio. Thĩ ĩrathingithio o ta mũrĩĩu, ĩracũgio o ta gĩthũnũ kĩrĩ kĩhuhũkanio-inĩ. Ningĩ ĩritũhĩirwo nĩ mehia mayo ũguo atĩ ndĩhanda rĩngĩ. Ihinda rĩu rĩakinya, Mwathani nĩ akaherithania. Mahinya ma igũrũ amaherithio kũu igũrũ, athamaki a gũkũ thĩ amaherithĩrie o gũkũ thĩ. Watho wa Ngai ũtaaraga andũ matũũre ũtũũro wa ũthingu ũrĩa ũngĩtiira gũtuĩrwo nĩ Ngai. Andũ arĩa athingu kwoguo matingĩenyenyio, tondũ mahandĩtwo na mĩri mĩrũmu watho-inĩ wa Ngai ũrĩa ũheanaga kũiganĩra na ũgitĩri, na ngoro ciao nĩ irũmĩtie wĩtĩkia. Kĩhibirania kun nĩ kuuga kũrũmia kana kũgitĩra thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tũthome Thaburi 112 mũhari wa mbere, wa 6 na wa 7. Mũhari wa mbere ũkuga atĩrĩrĩ, gocai Mwathani, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtĩĩte Mwathani, o ũrĩa ũkenagĩra gwathĩkĩra maathani make. Mũhari wa 6, mũndũ ũrĩa mwega ndarĩ hingo akenyenyeka, egũtũũra aririkanagwo nginya tene. Mũhari wa 7, ndainainagio nĩ ndũmĩrĩri njũru, wĩtĩkio wake nĩ mũrũmu, na ikaraga ehokete o Mwathani. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma arĩa marũmagĩrĩra watho wa Ngai mahĩngwo. Ũndũ ũrĩa wonanagia ũgitĩri na ũtaarani wa Ngai ũtũũro-inĩ. Nĩ tũthome Thaburi 119 mũhari wa 165 ekuga atĩrĩrĩ, arĩa mendete watho waku nĩ maikaraga na thayũ mũingĩ, na gũtirĩ ũndũ o na ũrĩkũ ũngĩtũma mahĩngwo. Rĩu nĩ tũthome Thaburi ya mbere mũhari wa 2, wa 3 na wa 6. Mũhari wa mbere ũkuga atĩrĩrĩ wa Thaburi ya mbere, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aaganu, kana akarũgama njĩra-inĩ ya andũ arĩa mehagia, ona kana agaikarĩra gĩtĩ kĩa arĩa manyũrũranagia. Mũhari wa 3, mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande tũmĩtaro-inĩ twa maaĩ, naguo ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya, namo mathangũ maguo matihoaga. Na rĩrĩ,
Ũndũ o wothe ekaga nĩ ũgacagĩra. Mũhari wa gatandatũ, nĩ gũkorwo Jehova nĩ amenyagĩrĩra njĩra ya andũ arĩa athingu, no andũ arĩa aganu marĩ njĩra-inĩ ya kũũra. Kiugo kĩa Ngai kĩonanagio kĩrĩ ta tawa wa magũrũ ma mũini wa thaburi, na kwoguo nĩ kĩmũgitagĩra kumana na mĩtego ĩrĩa mĩhithe nĩ thũ ciake. Tũthome Thaburi 119, mũhari wa 105 na mũhari wa 110. Ekuga atĩrĩrĩ, 105: kiugo gĩaku nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra, nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra. 110, mũhari wa 110. Andũ aganu nĩ manjigĩire mĩtego, no nditiganĩirie mawatho maku nginya mũthenya ũrĩa ngakua. Thayũ mũingĩ ũrĩa ũkenagĩrwo nĩ arĩa mendete watho wa Ngai ndumanaga na kwaga magerio, no umanaga na gũikara wega-inĩ wa Ngai na kũgĩa ndũgũ njega nake. Nĩ maũndũ marĩkũ megemainie na kũrũmĩrĩra mawatho na maathani ma Ngai magũteithĩtie ũtũũro-inĩ waku? Ningĩ-rĩ, nĩ gũtangĩka kũrĩkũ ũgereire nĩ kwaga kũmarũmĩrĩra? Lesoni ya gatatũ, mũthenya wa Jumaa, Januari 19, mwaka wa 2024. Rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Thoma Thaburi 86, mũhari wa 5 na 15. Ikuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 5: nĩ gũkorwo we Mwathani wĩ mwega, na nĩ ũrekanagĩra, nĩ ũtugaga mũno arĩa othe makũhoyaga. Mũhari wa 15: no we Mwathani wĩ Ngai ũrĩ tha na mũtugi, ndũhiũhaga kũrakara, wĩ muma-andũ na mwĩhokeku. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Steps to Christ, Ellen G. White nĩ andĩkĩte ũhoro wa wendo wa Ngai kũrĩ mũndũ. Ũma wa atĩ Ngai nĩ atwendete ũtũteithagia atĩa gũtaũkĩrwo wega ũrĩa Ngai atarĩirio na ciĩko ciake thĩinĩ wa Thaburi. Gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ kĩrongoreirie ũrĩa Ngai atarĩirio na ciĩko ciake na ũrĩa aigĩte thĩ na kũmĩrũgamia na kũmĩgitĩra. Aini a Thaburi nĩ mahoyaga Ngai ũrĩa arĩ we mũũmbi, mũthamaki, mũciirithania, mũhonokia wa kĩrĩkanĩro na Mwathani. Itemi rĩrĩa rĩngĩ Ngai anyitaga thĩ nĩrĩonanĩtio marĩtwa-inĩ maingĩ ma Ngai ta mũrĩithi. Thaburi 23, mũhari wa mbere, yugaga atĩrĩrĩ: Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Thaburi 80, mũhari wa mbere, nayo ĩkuga atĩrĩrĩ: tũthikĩrĩrie we mũrĩithi wa Isiraeli, tũigue we mũtongoria wa rũũru rwaku, we ũikarĩire ciũmbe iria irĩ mathagu, irĩ ta gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ngai nĩ etagwo ihiga rĩa ũhonokio. Thĩinĩ wa Thaburi 95, mũhari wa mbere, na nĩ etagwo Baba. Thaburi 68, mũhari wa 5, na Thaburi 89, mũhari wa 26. Thaburi 95, mũhari wa mbere, kuga atĩrĩrĩ: ũkai tũgoce Mwathani, rekei tũinĩre Ngai ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra tũkenete. Thaburi 68, mũhari wa 5, nawe kuga atĩrĩrĩ: Ngai ũrĩa ũikaraga hekarũ-inĩ yake theru, nĩwe ũmenyagĩrĩra ciana cia ngoriai na akagitĩra atumia a ndigwa. Thaburi 89, mũhari wa 26, ĩkuga atĩrĩrĩ: akanjĩraga atĩrĩ, we nĩwe Baba, na nowe Ngai wakwa, na nĩwe ũmenyagĩrĩra, na nowe ũhonokagia. Thĩinĩ wa thĩ no tũkorwo na ũgitĩri ona gatagatĩ-inĩ ka manyamarĩko manene, tondũ Ngai nĩ mũnene na mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩa mothe ekaga na oigaga. Ona akorwo ndereti ici cia mathomo ma ndini itiroraga maũndũ mothe, nĩ cionanagia na njĩra nyingĩ ũrĩa Ngai eguũragia Thaburi-inĩ. O tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma Thaburi, he bata kũririkana gũcithoma kũringana na wendo na wega wa Ngai na mũbango wake wa kũhonokia na gũcokereria thĩ. O ta ũrĩa Ellen G. White oigĩte ibuku-inĩ rĩu rĩake Steps to Christ, oro ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũthoma igũrũ rĩa ũngai tũrongoreirie mũtharaba,
noguo tuthiaga tukionaga tha, uhoreri na wohanĩri cibatithanĩtio na ũigananu na kĩhoto, na noguo tuthiaga na mbere gũkũrana ũira mũingĩ wa wendo ũtarĩ mũico, na tha ikĩrĩte cia nyina wa mwana akĩrĩrĩra mwana wake mũremi aiguĩrwo tha. Thĩinĩ wa Thaburi, ona rĩrĩa andũ mang'ethanĩra na itua rĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũregani wao, no mathiaga na mbere gwĩta Ngai tondũ nĩ moĩ marakara make no ma ihinda, no tha ciake nĩ cia tene na tene. Nĩtũthome Thaburi 103 mũhari wa 8. Hekuga atĩrĩ: Jehova nĩ mũigua tha na nĩ mũtugi, ndahiũhaga kũrakara, na nĩ aiyũirwo nĩ wendo mũingĩ. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: nĩ kĩĩ gĩgũtũma gũtaũkĩrwo nĩ ũma na gũtherema kwa mbara nene gwĩ kwa bata harĩ gũtũteithia gũtaũkĩrwo atĩ ona Ngai arĩ na wathani na ũnene thĩinĩ wa thĩ, no kũrĩ na manyamarĩko na matangĩko thĩinĩ wa thĩ ĩno itũ? Kũmenya ũhoro wa mbara nene gũtũteithagia atĩa? Kĩũria gĩa kerĩ: wĩtĩkio wa atĩ Ngai nĩ mũmbi ũngĩtũhotithia atĩa gũtaũkĩrwo ũkuruhanu witũ na ciũmbe iria ingĩ? Gũthiaga atĩa rĩrĩa andũ meherera ma ya ũndũ ũcio? Wĩthomere Thaburi 106 mũhari wa 35 nginya 42. Kĩũria gĩa gatatũ: nĩ kĩĩ kĩũru na mĩhianano ya mabũrũri marĩa magwetetwo kĩrĩkanĩro-inĩ? Wĩthomere Thaburi 115 mweri wa 4 nginya wa 8. Mĩhianano ya kĩrĩu nĩ kĩĩ onayo ĩrĩ ũgwati rũgendo-inĩ rwitũ na Mwathani? Kĩũria gĩa kana: andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa makĩmenyaga atĩ kĩhoto kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na andũ ake? Ngai atuagĩra andũ ake cira atĩa na nginyagia ha? Mũthikĩrĩria, nĩ twakinyia mũthia wa lesoni ĩno ya kiumia gĩkĩ. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire ya Januari 20 nginya 26 mwaka ũyũ wa 2024, kĩongo kĩayo nĩ Mwathani nĩ aiguaga agatũhonokia. Mwathani nĩ aiguaga na agatũhonokia. Wĩharĩrie gũkorwo na ithuĩ, na kuona ũndũ kũrĩ ũndũ ũngĩenda kuga no wandĩke thĩinĩ wa YouTube ũngĩona kamweke ga gwĩka ũguo. Nĩtũcokie ngatho. Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ngatho tũgũcokeria nĩ ũtũteithia tũkaigua lesoni ya kiumia gĩkĩ. Nĩ lesoni njega mũno, ĩna ũrutani mwega. Arathima arĩa mekũmĩigua, no ũtũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru atũtaũrĩre na atũrute ũrĩa wothe ũngĩenda tũmenye. Tũhoya maya twĩtĩkĩtie nĩ ũkorwo na ithuĩ o mũndũ harĩa arĩ. Tũrathimaga o mũndũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.